Uyu ni Jotham Wachira uria ni mutwarithia wa nduthi mwena wa ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga. Na haha turamukora ari wira-ini wake no ningi gukonekana undu wa mwanya nduthi-ini yake hari na mutungi wa gas ucinirwo nduthi-ini ino na Jotham agatumenyithia ati riu arahuthira gas gutwarithia nduthi yake. Gas ino irathie gwikira gwi filter uguo kira kirabatarania filter yaku ikorwo itheru ni hakoragwo hara thiini wa kirai hena tumarima twiri hena irima ria filter na hena rikorwo rihingitwe mundu ria wathondekete nduthi ino ni amenyete no ihuthira wira ucio no irutire wira ucio riu irima riu rimwe ni irahuthira gas kwambatira gwa thogora wa maguta bururi-ini nikuo gutindikiriria aria mari sector-ini ya ukui gwetha njira ya uria mangihuthia murigo uyu na riu riciria riri ria kuhuthira gas rithiete na mbere na kuiyukio na gikiro kinene. Tubeca turia kuriha ni undu uria andu marakaya thina ugakora atiriri urageria gutugayania tutirakinyaniria mbei ukona no athara no riu ndireciria uhoro wa nyamu ino igwitwa gas ni ndironire gas ni rateithia tondu gas ndireka atiri ni more economical gukira maguta tondu iraruta wira umwe no ino igakorwo atiriri ni cheap. Mutungi uyu wa gas ugathikitwo mubaibu uria unyitithanitio nduthi-ini. Wachira akiuga riri ni riciria riake riria angienda thirikari kuhimbiria niguo guteithiriria yuthi kuhonokia mbeca. Wezangu ni makoretwo makienda njira ino muno kira kina thina ni tumitungi tutionekaga tutironeka uguo na kuma riu andu mona mamenya njira ino ni irahuthika tumitungi ni marenderio goro na tukaga riu takuroneka mutungi tatu tungioneka uguo wezangu no tuteithanie namo makorwo magika ati makorwo magiteithika no horo uyu wa gutumira gas. Hari Wachira uyu ni undu ukite na umithio munene wa kimathabu wira-ini wake amu aratariria ati ahuthagira ciringi 400 kuihuria mutungi uyu na ukamutindika thiku 4 kuringithania na kuhuthira maguta ma ciringi 600 oro muthenya. No riu tha ici ndirahuthira ciringi ndirahuthira ciringi 200 maguta ma kururumia kana riu maguta ma kururumia ngekira ciringi 200 na ngona thiete thiku icio inya ni ndirakorwo njebirwo mbeca nyingi o muthenya ndiracubirwo 400. Jackson Kifuja ni mutwarithia wa bodaboda mwena uyu akigathiriria uhuthiri wa gas ino akiuga riu ni kumahonokeria mbeca. Muthuri uyu tukuaga nake na ni muthuri uratuika kindu gitawo motivation tondu system ino aratureteire ni system njega muno tondu area maguta kuma muthenya ura maguta mahaicire andu aingi ni mainukirie nduthi kwanza taria wigwa mundu ni aheo kivarua athia akathukume na nduthi in fact tutaraga ro. Riu maugite nduthi iria thirikari itanyete kurehe cia thitima itigukorwo na ngurani na cia maguta. System ino yoka thirikari ni to improvisere nduthi citu twikiriro ngasi handu ha system ira turaretagirwo ya thitima tondu ya thitima ni gute ya thitima ni uguthie for one day wathi long distance ugukora thitima ni athira charge. Handu-ini ha Kameme TV kuma ngurubani imwe ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kierie.